Kwa ihinda iraya andũ arĩa marĩ na mawathe kuma rũrĩrĩ rwa ũkabi makoretwo makĩiyũkio na njĩra njũru, amwe makĩhithwo nyũmba-inĩ, gũkũ angĩ makĩamũkĩrwo ta kĩrumi famĩlĩ-inĩ ciao. No rĩu ũndũ ũyũ waya gũcenjia thutha wa thirikari ya Kajiado gũthundũra mũbango mwerũ wa kũmahe ũteithio. Andũ aya nĩ makeneire ikinya rĩrĩ, makiuga nĩ mekũgunĩka, na oho magatarĩria ũrĩa makoretwo na ruo nĩ ũrĩa makoretwo makĩiyũkio hau gabere. Kamishna wa andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno Alvin Kimani augĩte atĩ nĩ maigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria andũ aya na tabarĩra ingĩ nyingĩ mwena ũcio. That bill is going to ensure that issues of persons with disabilities are given the priority. In that bill, we have endeavored to establish a fund. We have endeavored to ensure that full scholarships are well anchored within the law, and also that persons with disabilities have designated places. Munini wa spika ya bunge ya kaunti ĩno Martin Mushisho nĩ ũrĩtie aciari kwaga kũhithaga ciana iria irĩ na mawathe, akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩrĩ maheaga mĩeke mĩigananu ta andũ arĩa angĩ. Na hii tutafanya kila wakati tunapopata nafasi, ili wale ambao hawana uwezo wa kutembea waweze basi kupata njia mbadala. Kaunti ya Kajiado nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũtara andũ arĩa marĩ na mawathe icigo-inĩ ciothe cia wadi 25 nĩguo gũtigĩrĩra matinariganĩra tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kamau wa Githĩnji.